Thukuru wa Moi Primary uri muhaka-ini wa kaunti cia Kiambu na Murang'a ni uhimbiirie muthako wa karate na njira ya kwe arutwo mweke wa guthoma muthako uyu. Murutani wa muthako uyu thini wa thukuru uyu Frederick Kyogo oigite ciana gukorwo na ikiro cia iguru cia mitugo niyo discipline ni gucagiriria we gukorwo na ihinda ihuthu akimaruta muthako uyu kuria riu mena nguga itiganite kuna ni matungatite ngucanio-ini cia nja wa bururi. Tuonete difference kwi mwana agitrain karate kimathomo discipline na health wise ni one of the best program ugigiria mwana hasa munini. Nake mrutani munene thukuru-ini uyu Jennifer Wanjiku aroiga ona thengia wa arutwo ake kwetukira githina kinene gia kimbeca hingo ciothe marathaka muthako uyu matire macokana thutha kuona riu arutwo aya manyititwo ugeni bururi-ini wa Ngeretha mweri wa Dithemba kunyita itemi mbitika-ini cia the World Championship. Kungikorwo kwina andu mangihota guteithiriria iheo iria ciana ici na makiria aria maguthie macindano mau mari kuria United Kingdom no muke mututeithiririe makiria uhoro wa ndege. Timu ino igatungana na mabũrũri ta Portugal, USA, Japan handu-ini ha mangi maingi. Grifotera methe ya mathako ya Kameme TV. Ritwa riakwa ni Mugure wa Karuiru.